muthenya wa umuthi toria tugukwirite hau kabere ni ati ndereti iria tugukorwo nayo igukorwo ikirongoreria thuguri ya macani goko bururi-ini nitui ati macani ni mamwe ma maria makoragwo manyitiriire utonga wa bururi na njira nene ona gwituika ni gukoretwo na githagathago kiria ona thengia wa gukorwo ati arimi a macani ni makoretwo magikirira na njira nene gukagia ithagathago iria irakorwo ikiagagia thuguri ino na koguo muthenya wa umuthi ndigukorwo ngitwarithia ndereti ino ndiri wika ni tondu ndina geni thiini wa studio citu wa mbere ari David Kariuki kuma kuria county-ini ya Kirinyaga na koragwo ari murimi oho ndiri na Wambugu wa gicunje kuria ni murimi kuma kuria county-ini ya Murang'a noho Gabriel Gumba uria ni murugamiriri wa itinga ria Ikumbi na no kuma ku county-ini ya Murang'a na nio tugukorwo tugiteithania nao gukorwo tugithathaura makiria cigie ndereti tu muthenya wa umuthi ugaciru uria ukoretwo ho ona mihinga iria ikoretwo ho thuguri-ini ya macani guku bururi-ini na mwiroreri wa Inooro TV gukuririkania ni ati no tugukorwo tugiuka ku matura-ini gutigirira ati onawe no akorwo ukiheana uge waku na kurumirira ndereti ino no ukorwo oho ugiturumirira kuhitukira mutambo wa YouTube kuria turatwarithia na mbere ndereti ino imwe kwa imwe. Karibuni sana thiini wa studio citu tukamunyita ugeni ngiambiriria nawe David Kariuki kuma kuria county-ini ya Kirinyaga. Hihi no ututaririe urimi wa macani ukoretwo hana atia mwena ucio? Ngambiriria nyambe juga itwa David Kariuki kuma itinga ria Kimunye kuria Kirinyaga county ngeithia arimi a macani a Kenya yothe na muno a Kirinyaga kwa jumla. Mwaka uyu thuguri ya macani tugicompare na last year wa mbere ni thiete thi ki pricing na kindu 10% ni ikurukite tondu ta ingithie statistics cia Kimunye so far last year average twaendagia macani na ciringi 442 hari kilo ya mid tea. Then mwaka uyu currently hau turi twi ciringi 400 ma ciringi 12 koguo so far market uria irathie thogora tukoretwo wi favorable mwena-ini wa murimi na tungithie uguo na kurora riu thoko ya Sudan nayo ni yanjia kuyumba kira tura expect ya mwiso ni ti korwa very pleasant kwi murimi wa macani no tura ki hope ara mabeto igiririkia ucio ni marakirora changamoto ni iriku na thirikari ikirore ici cia politics cia Sudan nigetha at least murimi ndagatuike no ekubeba egucoka gukuithio the burden ya guthie athara ya wendia wake wa macani. Mbere ya ona turikirire makiria cigie ku bururi-ini wa Sudan hi murona tariki kiratuma thogora wa uria muragurirwo thogora ukorwo gikuruka? Kimwe gitumi ni exchange ya last year kwindi ndora yakinyite exchange ya nginya ciringi 160 exchange rate tha ici irathakira 128 yo ni fact emwe. Then we na issue ya macani marari maingi marageragia gusukuma muno maingire market muno mwena uria wa Rift Valley kana yo twetaga West of Rift ni maraccumulate macani maingi muno so riu thoko igakorwa i flooded so igakorwa ni iraki affect ni undu wa factors cia demand na supply bei igakorwa ni irathie thi. Ni ngatho mundu gwitwa Wambugu, karibu sana. No nyende hihi ugitwire kana Murang'a maundu maikaire uguo kana inyu murakiuga atia? Okay, no wega. Amaritwa makwa njitagwo Wambugu wa Gacunji na ndi murimi wa macani wa itinga ria Kanyenya-ini kuria Murang'a Kangema. Wa mbere ni kugeithia arimi othe a macani thiini wa bururi wa Kenya na kumera tutigute mwihoko tondu murimi wa macani kwi hindi kinyaga agate mwihoko na muno gwakuhiria uhoro wa marihi ma mbeca tondu ni ngurikana last year niguo ndora yari iguru muno na niguo murimi atarihirwo mbeca iria njega. Turehoka na mwaka uyu ndora hau iri kamwehokaga mbeca cigana? Murimi wa macani ahoka kuheo ciringi 70 kuringana na twakiritwo ni directors na twakinyire tukirihwo mbeca ciithi wa ciringi 50 tondu kumwe mafactory mamwe nigukomberwo makombeirwo mbeca koguo tutikona kwira arugamiriria a macani kana arugamiriria a matinga ati ndora ni njuru tondu ria ndora yari 150 na 140 murimi ndonire mbeca no ni kurikana mwaka wa 2006 2007
ndora yarĩ ite na mũrĩmi arĩhĩtwo ciringi 51 koguo no muthi ndora ĩrĩ igana rĩa 28 mũrĩmi abatie gũkorwo akĩrĩhwo ciringi 70 gũthiĩ na igũrũ. Aha, ni ngatho muno na togo mwiroreri wa Inooro TV ngukwirite no turi na murugamiriri wa itinga ria ikumbi. Karibu sana bwana Ngumba guku kwa Inooro TV na no nyende ututaririe hihi arimi a mwena ucio marauga atia o. Thengio muno wa Mbui wa mbere ngatho ngucokia ni kamweke gaka ndaheo na njuge ndiuma njuke thiini wa show ino no he director mwe tukiruta wira nake na nĩ board member wa kũrĩa mwena wa Kiambu matinga ma kũrĩa Kiambu na tena nĩ mheshimiwa wa Gatundu South tagwo mheshimiwa Jiji Kagombe anyitwo nĩ tũmĩhang'o twa gũtungatĩra arĩmi aya aitũ na akĩnjĩra njuke ndĩmũrũgamĩrĩre na tondũ macani nĩ kũrerwo namo na gũkorwo ta kĩndũ gĩ thakame-inĩ rĩ ndakiuga ndirabatara gũthiĩ kwĩharĩria no gũgĩũka nĩguo twarie na arĩmi aitũ a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na at least tũkĩmenyithie arĩmi aitũ ũrĩa kũhana. Njuge njĩtagwo Gerald Ngumba ndĩ director mũthure thĩinĩ wa itinga ritũ rĩa Ikumbi Tea Factory rĩ kũrĩa thĩinĩ wa Mũrang'a Kĩgumo sub county kũrĩa kwa mheshimiwa Munyoro na no tũrarutĩra arĩmi aitũ wĩra na nĩ ngwenda gwĩtĩkania na thuri aya arata koguo mauga te mwaka ũyũ wĩna challenges nyingĩ mũno kũrĩ arĩmi aitũ a macani no tũrang'eng'ana na gũkĩruta wĩra harĩa twagĩrĩire tigĩrĩra mũrĩmi witũ nĩona kĩndũ kĩega gĩgũcoka thĩinĩ wa mũhuko wake. Ũguo ingĩenda kwĩra arĩmi aitũ biacara ĩno ya macani ĩna mwĩhoko na nĩ njega. Ũguo nĩ tondũ wĩra ũyũ witũ wa macani nĩ wa ũrutagwo teamwork kuma kwĩ mũrĩmi nĩwe mũndũ ũrĩa wa bata mũno thĩinĩ wa biacara ĩno itũ tondũ hatarĩ mũrĩmi hatirĩ biacara ĩyo. Ũguo nĩ tũrehaga mũrĩmi witũ on board gũtigĩrĩra tũmaũndũ tũrĩa twathiĩ twangatha na kũu nĩ twamũrehera na twaria na twerana the way forward. Ũguo ingiuga mwaka ũyũ gũkĩrĩ na challenge icio ciagwetwo nĩ bwana David ona tũtathiĩte mũno rĩ mwaka wa macani ũtaragwo kuma rĩ nginya rĩ? Ũtaragwo kuma 1st July ugathira 30th June thiaga ta calendar ya thirikari uguo thiaga uguo it's not a normal calendar year etagwo financial year from 1st July to 30th June au neho tuhingagira mathabu maitu. Mwaka muhituku wa 2024 ni turonire kuri report irarekereirio na irakorwo ikionania ni twendetie macani na mbeca iria bũrũri wa Kenya urakorirwo ukirogota cigakorwo ni ciongererekete na njĩra nene ukiringithanio na mwaka wa 2023 ni atia turekire ngũrani na mwaka ũcio ũngĩ wa hau kabere? Okay, thengio muno. Mwaka ũcio ri ware mwaka favorable terms of weather tondũ production ya macani ni yarĩ igũrũ. Point number 2 macani maitũ nĩ twahotire kwendia na thogora mwega kũrĩa thoko-inĩ. Na number 3 kwarĩ na nyamũ ĩyo ĩragĩtwo ya exchange rate nĩ yatũbibire mũno ndora mwaka ũcio. Ũtoguo bwana David yauga ndora nĩ yathire up to 160 na macani maitũ twendagia na ndora. Ũguo mũrĩmi wa macani nĩ ahotaga ku enjoy ndora igũrũ nderia yani ĩragwo nĩ ku enjoy benefit cia ndora against a weaker shilling tondũ nona rĩu noguo ona ndora yathie 160 rĩ ũkĩendia ndora ithatũ rĩ ũguo nĩ kuga macani maku ũrendia na ciringi 400 maite. Unlike hĩndĩ ĩrĩa ũngĩgĩkorwo ũrendia na 130 wendie ndora ithatũ igũka na 390. That's a direct conversion. Ũguo tũmaũndũ tũu nĩ twahotire kũrehe
mbeca nyingĩ na of course better returns back to our farmers. No he kĩndũ kĩngĩ ingĩenda kuongerera tondũ ithuĩ tũkĩingĩra twaingĩrire twĩ reform directors way back 2020. Na twaingĩra rĩ he kĩndũ kĩmwe tweyũragia kĩrĩa kĩngĩtũma mũrĩmi witũ athiĩ na mbere na kuongerera mbeca mũhuko-inĩ wake. Na kĩndũ kĩu nĩ kũrehe rĩrĩ macani no ũkĩendio na ciringi 400 no hathara kana ngarama ĩrĩa 350. No ona rĩu mũrĩmi ndarĩ kĩndũ arĩona in return. Ũguo no nyende kuga tũngĩrora statistics kuma hĩndĩ ĩrĩa twokire on board nĩ tũgeretie kuongerera revenue kana returns iria irathiĩ mũhuko-inĩ wa mũrĩmi. Tondũ ingĩamba kũheana example na matinga ma kũrĩa gwitũ Mũrang'a. Yani tũkoragwo twĩ zone 2, Mũrang'a ĩ zone 2 iria Mũrang'a comprise-ĩtwo nĩ matinga 10. Zone 2 ndĩ mũira gũtirĩ mũrĩmi kana itinga rĩrarĩhire mũrĩmi mbeca iria ciothe ithondeketwo the wa 75%. Na gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ mbeca ciothe iria irendetio macani. Mũndũ gwĩtwo Kariũki ngĩũka kũrĩ we no nyende ũtwĩre hihi inyuĩ mũrĩ ta arĩmi a macani nĩ mathĩna marĩkũ mũkoretwo mũkĩgerera marĩa mũrona ta maramũthingĩrĩria kana ta maramũhinyĩrĩria mũno mũrĩ ta arĩmi? Thĩna ũmwe wa mbere tuge na ũrĩa ũra affect mũrĩmi wa macani ũkaga ũkamũ affect directly. Tuge mũno mbere mbeca cia macani rĩmwe nĩ cikoragwo nĩ cioneka na nĩ cingĩra kũrĩhwo bengi-inĩ. Cingĩra cithiĩ bengi-inĩ cigabuatwo nĩ andũ mangĩ metagwo tũkũmeta sacco tondũ nĩ makombete kuo, na hena andũ angĩ onao metagwo green feather. Nayo green feather nĩ KTDA subsidiary. No rĩu changamoto ahegoka atĩ green feather ĩgũkombera mbeca igũrũ rĩa rũni rwa sacco. Matena reference ya kũrora tondũ nĩ ũgũkombete thirĩ another sacco na nĩ ndĩragĩ qualify still green feather. No KTDA nĩ ĩragĩ control green feather na nĩ ekũrĩha mbeca makuga tũgũkombera igũrũ rĩa rũni tondũ ithuĩ twĩ green feather twĩ advantage nĩ ithuĩ tũrĩtinia mbeca citũ mbere. Rĩu the rule ya 2/3 ĩgakorwo ndĩra apply. Koguo maita maingĩ ona rĩu igagwo mbeca cia macani nĩ ciarĩwo ona monthly ona bonus ũkoraga gũtĩ mbeca ciakinya kwĩ mũrĩmi cionde ciambaga ciatinio nĩ green feather ciacoka icio twatigara na tũkonganio nĩ saccos. No nĩ rwakwaga kĩndũ gĩgĩtwo control ati green feather take advantage to no ta KTDA igakombagĩra mũndũ rũni igũrũ rĩa rũni. Then andũ akorora nĩ rũni rũrĩkũ rwokĩte mbere nĩ sacco ndakombete mbere sacco igetĩkĩrio mbasi ikiambetinie mbeca ciayo. Rĩu green feather yũkageka ambush ĩgagukombera rũni igũrũ rĩa rũni ĩgacoka ĩyo mbeca ciake itirenda kũmenya nayo sacco mwatigo nayo atĩa. Ũgakora rĩu bingo ciothe mũrĩmi ararani na arrears. Arrears ici cigoka cikongerwo interest. Koguo mbere mũrĩmi nĩ arĩhirwo mbeca ngunderu ciacoka ciafuatwa na njĩra ya rũni. Ũgakorereria rĩu ona kĩriuma gĩkinyie na ma interest ya moka rĩu ma overloaning na ABCD rĩu nĩ changamoto. Na bau arĩmi nĩ otũrie onakorwo no mũrĩmi agĩtwara gũkomba no nĩ kubati gũkorwo na policy na watho at first do background check akorwo we green feather aborore mimi kwa hii capacity yangu ya macani ri ndĩna ũhoti ũrĩkũ after gũtinio thirĩ kũrĩa kũngĩ kumagia gwa geka ithabu akona na policy ya 2/3 abati gũgĩkombera mũndũ mbeca ingĩ cigana. Kaũndũ kangĩ thĩna ũkoretwo wĩkuo na ni ũhoro tarĩ wa fertilizer. Tarĩ this year fertilizer orokire January nĩ season kwĩna riũa tĩrĩndĩ ũngĩ apply fertilizer na timing njega ya fertilizer wendekaga ũgoka mweri-inĩ wa July nigetha short rain ici cia mweri wa August ũgakora nĩ wa apply macani mahote gũfeed nau ũhote gũka kuovercome mũnyaga ka period gaka riũa ka January February going forward. No rĩu KTDA nĩ ũndũ wa mũno rĩngĩ nĩ Lagos tende ĩno ya fertilizer nĩ gucagĩrĩria interest ciĩ igũrũ mũno tondũ nao nĩ very lucrative. Tarĩu of late issues ici cia board members aracenjirio. The main issue ya kũruta enos nĩgetha rĩu gũke cege ĩrarivovaga around tende ya fertilizer
tondu kurarutagwa Enos tende ka advertise Enos yakarutwa sege akaingira tende ka advertise ringi magathie igoti-ini petition igoka igacokia Enos tende igacokio ringi until riu finally ni nagitwikire ni sege tende raki advertise riu turake hope fertilizer ni megukirehe tene mbere ya tuthite na mbere mundu gwitwo Ngumba no nyende ututaririe siasa iria ikoragwo kuo kana uteti uria ukoragwo kuo urimi-ini wa macani uhutagia undu uyu kana uhutagia urimi uyu na njira iriku siasa ni ikoretwo ci iguru muno na niĩ ngĩra arĩmi aitũ rĩ openly nĩ wega kuga tondũ biacara ĩno na twarĩkia gũtongoria arĩmi nĩ tũrenda tũgatiga ĩ njega na ĩrũgamĩte tũthiĩ na mbere na kũmĩrĩra na ĩkarĩrwo nĩ njiarwa na njiarwa igũka ũguo rĩ ti kũiganu niĩ ndĩ ta Ngumba ndehe interest ciakwa on the table cia kũharagania biacara ĩno yothe na nĩ tũraugire rĩu reke nyambe ngwĩre Wambui gĩcokio kĩũria kĩu nĩ tũronire siasa ikĩingĩra na njĩra nene mũno especially rĩrĩa tũrekaga ithurano citũ cia KTDA tondũ kwĩna andũ marendaga kũrehe andũ arĩa hihi mangĩgĩkorwo makĩaraini nao nĩguo mone kamweke ga kũrĩaga mbeca cia mũrĩmi no njokerie Ngai ngatho tondũ especially zone ĩyo nyumĩte zone 2 gũtirĩ director no ũmwe waikirio nja tondũ nĩ ma-understandire wĩra ũrĩa tũramarutĩra na benefit iria makĩonete no ũkarora ũkona ona na nĩ ngwaria haha njuge T-board ndĩatũtwarire wega thĩinĩ wa ithurano-inĩ icio tondũ nĩ ta kũhũrwo na njũgũma mũthenge ona mũrĩmi kaimwo nginya opportunity ya gũthikĩrĩrio na nĩho hakinyire ũkĩigua nginya ithurano icio ciamanirwo nĩ IEBC contrary to memorandum na articles ũrĩa ciugĩte tondũ mũrĩmi nĩwe mwene kĩganda nĩegie kũheo chance oke auge na over years nĩ gũkoretwo na process ya ithurano irekwo ciena thayũ itekwo attract a lot of interest ithurano icio wa mbere nĩ ciareheire mũrĩmi ngarama nene mũno tondũ nowe warĩhire na ngarama ĩyo na tũtiaikarire ona round table nginya ithuĩ twĩ ma directors agree on the fees iria igwĩka atĩ although mau nĩ maũndũ ona tũtarĩ twetĩkĩra ona rĩu maũndũ maingĩ mũno mathiĩte magakorwo me pending tondũ ndũngĩndehera bill atĩrĩha gĩkĩ na ndona involve na ũranjĩra ndehe from my kitty that is unjustifiable number 2 ũgakoraga nginya watho wa kũrani kambuni T-board of Kenya nĩ maraingĩrĩra makauga nĩ megũcenjio without involvement of the shareholder na mũrĩmi ũrĩa ũmenye mũrĩmi thĩinĩ wa kĩganda kĩu wonaga kĩa macani Wambui nĩ njũĩ nĩ ũthiũrũrũkĩte bũrũri ũyũ ũkona iganda cia macani mũrĩmi is the only sole investor ũguo ũiguaga gĩkĩruruma nĩ mbeca gĩkoragwo gĩgĩconsume ndithũrũ aruti a wĩra ngari ciothe ithiaga andũ acio wonaga othe na tũbuti twa green na twa white marĩaga mũrĩmi nginya ona ithuĩ directors na nĩkĩo nyambĩrĩirie na gũkwĩra mũrĩmi nĩwe kĩbata ya wa bata kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno thĩinĩ wa biacara ĩyo yothe hatarĩ mũrĩmi there is no business ũguo nĩho ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũrĩmi nĩ akĩrĩ na stake na gũthikĩrĩrio through onongorwo nĩ public participation onongorwo nĩ thirikari wona mathiĩ meka review na marora maũndũ marĩa mangĩenda magavan mafactory maya magoka makarehera mũrĩmi ona ti directors moke at the grassroots level morie mũrĩmi atĩrĩrĩ nĩ tũrenda gũcenjia maũndũ tũtũ twĩrĩ tũtatũĩ mũkuona atĩa nĩguo kũgĩe na what is called public participation which is also enshrined in our constitution ũguo niĩ no njũrie korwo ũteti na siasa and especially ona andũ aya mathuragwo siasa
mathengathengera thĩinĩ wa politics cia macani ndĩreciria biacara ĩno no ĩrũgame because it has been working. Ngĩũka kũrĩ we kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, inyuĩ fertilizer mũkoretwo mũkĩamũkĩra ihinda-inĩ rĩrĩkũ? Okay, nĩ wega Madam Wambui, fertilizer ya majani rĩ mĩaka ĩrĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩrehe thĩna. O toguo mũthuri my friend auga fertilizer nĩ ĩkoretwo ĩkĩingĩrio siasa. Mwaka ũcio ũngĩ wathirire wona gwekwo tenda ĩgũka ĩgĩkanjwo, mũrĩmi aheagwo fertilizer mweri wa mũgwanja, rĩu mũrĩmi araheo fertilizer mweri wa 11 na Dithemba, na mũrĩmi abatiĩ gwĩkĩra majani make rĩrĩa kwĩna mbura kana rĩrĩa kwĩna
Entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. Just amazing. Happy International Women's Day from Viusasa. Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia onagĩa kana onangĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Muturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Pornography nĩ ũndũ wa hũra thoni ũndũ nginya aciari matiatwĩrire ũhoro wacio ta niĩ pornography ndaiguire na mũrata. Kĩrĩa kĩragiria pornography gire njeri nĩ ũndũ wa rĩrĩ kwĩna consumers tondũ ngĩthiĩ ũtinda warĩte marigũ makũhũra na matikũgũrwo rĩ rũciũ ũgeka atĩa ĩto ũkĩmarĩire kana ũhire kũrĩa ũkũhira tondũ hatirĩ mũndũ ũrarĩa. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩhota gũtiga ũtonete ũgwati wake wa ũndũ ũcio. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Nitwacokereria o rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũrarĩrĩria makĩria ciĩgiĩ thũgũrĩ ya macani gũkũ bũrũri-inĩ. No mbere ya tũcokete kũrĩ ageni aitũ yenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Theuri na nĩgetha akorwo akĩaranĩria na aikari a mwena ũcio magĩtwĩra uge wao wĩgiĩ ndereti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Theuri angĩkorwo nĩ ũranjigua no ũtũhe uge wa aikari a mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Theuri angĩkorwo nĩ ũranjigua no nyende hihi ũtũtarĩrie aikari kana arĩmi a macani mwena ũcio wa Nyĩrĩ marauga atĩa igũrũ rĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Theuri. Nĩ tũgũkorwo tũronekana ta tũtaranyitana wega na Theuri wa Mbogo mwena ũcio no tũgũkorwo tũgĩcokereria na gwethana nake nĩgetha akorwo agĩtũhe uge wa aikari a mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩ kũrĩ na mogarũrũku maingĩ mũno marĩa makoretwo magĩkĩka rũhonge-inĩ rũrũ rwa macani na marĩa hihi ona inyuĩ mũrĩ ta arĩmi nĩ makoragwo makĩmũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Na ica-inĩ ikuhĩ nĩ tũraiguire Minister wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe agĩtarĩria mamwe ma mogarũrũku macio na mamwe mamo marĩa arakorirwo agĩtarĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrũgamia kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ hawking ya macani gũkũ bũrũri-inĩ. Na no nyende ũtũtarĩrie hihi we ta mũrĩmi nĩ ũraigua ta ũndũ ũyũ gũkorwo ũgĩgũteithia na njĩra yothe. Ũhoro ũcio wa nyambe ngwete kwa jumla ũhoro wa tea reforms. Tea reforms ciarehirwo kuma kwĩ watho wahĩtũkirio wĩtagwo wa Tea Act 2020 ũrĩa ũpropose magarũrũku maingĩ kĩhĩri. No so far ona implementation ya Tea Act tũngĩrora wega no tugire implemented 50%. Tondũ ta recommendation ĩmwe very main na concernete mũrĩmi mũno. Tea Act ĩpropose thĩinĩ wa thũgũrĩ ya macani 50% ya mbeca cia macani mendio cikarĩhagwa every month. 50% ĩgatigara ĩrĩ bonus. Ũndũ ũcio ndũtuĩkĩte wa kũimplementika tondũ tũngĩka ithabu ta last year
besa so toto earnings ciita kimunya ciringi 71 na monthly tukirivo 25 monthly ibati guko 50% ibati guko ciringi 35 tugeterera icio ingi icio ni part imwe ita implemented ni current T-board hamwe na management ya KTDA na arimi they are looking forward especially kuongerwa besa cia mweri ona cia mini bonus matigari magakiriho na kuria bonus undu ucio ngi director ne kugwetete kaundu ka these reforms na uria T-board nginya ringirira ithurano na 1213 wa mbere one product maafa afa niyo kuma kwe afa ti act ya gĩũka rĩu tũgĩũka gwĩ T-board reforms ira munya aretire na agĩka radical surgery in fact akirire the entire board in the entire country gũgĩikara gũtarĩ directors magĩũka kwingira kwa mbere maingirire mũrorongo gĩthurano kĩngĩrwo gĩkĩbuata articles na memorandum no ni ũndũ kwarĩ na pressure nyingĩ mũno kuma kwĩ arĩmi nikio na support ya thirikari tukimekira ma implement T-Act ĩrĩa yaremete body cingi ciarĩ kũu thutha so kurehe T-board hau nĩ kuga yũkĩte ĩkareta prefect kana ima oversight na generally manage macani then rĩu T-board rĩrĩa ragwetwo composition yayo nĩgetha policies iria cimekagwo nĩ T-board imona imekĩtwo T-board kwĩna representative ana from wawili from east wawili from west hao watu wengine watatu ni PS wote wa PS wa treasury agriculture na trade maybe to represent government kuna representative wa multinationals kuna representative wa brokers generally ni kama stakeholders wote wako kwa board kwa hivyo ile kitu kiundu kira magikora magika nigetha magerie ku manage ona ithurano wa mbere ni gukorwa ati tutingire kati tukuga board ni ererugamirira kithurano nao ni candidate asa ni megwituira cira generally ni mekwihe benefit na maundu macio ni tamo ara twareganire nao nigetha tuingate ma director ara mari kuo koguo tutienda ati T-board yonekirwo ni ara mekunira interfere hapana no nginya rute wira wa ku manage na somehow kuregulate biashara ya macani including ithurano na including everything joke kiuria kigukurite ya T-hawking kejuge mwena wa Kirinyaga T-hawking ni undu utakoretwo kuo na instant kidogo irekekire he mundu uguraga macani wa Embu etagwo I'm forgetting the name tutekugweta marito instant aragurire macani kinyume tu oguo ni ndikurare na mugomo tondu mwena wa Thumaita mugomo wa extendire muno macani makiover grow itura riu rikigia thina muingi muno riu mundu akageria kwibanga tu agatutu macani tondu itingane rikihingirwo ni migomo riu akakiendia no uhoro wa T-hawking maybe mwena tuigagua ni ukoragwo ku no ukoragwo wi issue anga ni Kiambu so Kirinyaga uhoro wa T-hawking ona teko ban generally andu nimendete gutosai na mundu agiforo chano cia kwendia itingane riria akilicense to kwendia bere ya tuthiite na bere reda tucoke kuria county-ini ya Nyeri tu kuria mwandikitwa mohoro theuri wa Mbogo ari nigetha kana theuri wa Mbogo ari nigetha korwo agitutariria uge wa aikari a mwena ucio wa Nyeri theuri agikorwo ni urajigwa morone waku thengi muno wa Mbui na kuhinda riri horite kambi itinga kana kienderio kia macani gia Kinunga guku ni gicuni kio mbunge gia Tetu na arimi aria makoragwo magitua macani mwena uyu wa Kinunga makoragwo magitwara macani mao kuria mwena wa Gathuthi na nio gukongeraniria nao kwa hinda riri makija hi thuguri ya macani hana atia na tondu nio magituaga macani nio akuria macani thengio na kwa njira nguhi biu ukithie muthikina uhi ukitaririe mwiroreri wa Inono TV thuguri ya macani maria muragitua ihana atia ni wega njitagwo Ndiang'ui wa Ndoge na kwa ihinda riri ni ciamani wa center itagwo ya Kiriti ri haha murimo uyu ungi tuge thoguri ya macani kwa ihinda riri ni njega na onoko ti ya kuganu uguo muno tau ni turamaka ni undu wa macani mari kuria Sudan twerwo ma 1.3 billion makwamite ni tukwenda thirikari ka bodi ya macani imenye niki kugwika tondu no ika affect bonathi wa keri ni tuiguaga thirikari ikirihira andu angi maruni gwa cukari kwa kahua ni tukwenda kumenya na kwa macani turi ona mathina ma maruni twakomeirwo ni maruni tukwenda kumenya
kana no tuteithĩrĩrie ona ithuĩ tondũ na ithuĩ tũrĩ ahinyĩrĩrĩku ta rĩu kwĩna kiangaci tũtirĩ na mwĩhoko mũnene bonathi ya mwaka ũyũ tondũ gũtirĩ na kiro na nĩ maingĩ tũngiuga reke twambe tũkinye hau thengi mũno ngongeneri na mũrĩmi ũngĩ aho ũguo karibu thengi mũno hihi thũgũrĩ ya macani ĩkoretwo hana atĩa mwaka ũyũ na hihi nĩ mũrateithĩka na hihi mbeca iria cikoragwo ikendio kana igĩũka kũbũnũra wa macani ha marĩtwa njĩtagwo Wachira wa Drago na device ya mani kũrĩa kĩandere J22 na kũringana na kĩrĩa wanja ĩyo kĩrĩa mwena wa majani tũtingĩkorwo tũkiuga nĩ gũthaka mũno tikwega mũno rĩu twĩna guoya nĩ ũndũ wa ndeto icio ũraigua cia Sudan na kĩ na tondũ nĩ kwĩtwo na hau nĩ mũrĩmi ũcio wari hau mbere ndikwenda gũcicokera mũno no njũrie harĩ maũndũ twekire megiĩ reforms na tũtiona abunge aitũ makĩhĩtũhe ũhoro ũcio twĩre wakinyĩra nĩgetha mũrimũ wothe ũtũithi wa Kenya ateithĩke nĩgetha tũkĩone maumĩrĩra marĩa mbara ĩrĩa twarũire yothe reform twautaĩra mũnene mũno tuone maciara mayo no twetereire no tutirona no tũri abunge aitũ marute wĩra na magĩtwarĩrie matũĩre makinyĩtie ha thengi mũno toguo mũrĩmi ũcio akorwo akiuga kũrĩ mogarũrũku mekirwo kana mwakorwo mũkĩendekithia ta arĩmi a macani megiĩ macani ũrĩa macani mangĩmũteithia hihi nĩ muonete mogarũrũku macio makĩrehe mbeca kũrĩ inyuĩ arĩmi ha marĩtwa njĩtagwo Bao kuma GH22 Kĩandere na itinga rĩakwa nĩ Gathuthi Tea Factory harĩ ũhoro wĩgiĩ reforms nĩtawariganĩire tũkĩona na nĩguo tuonaga andũ makramĩte mũno twarũĩrĩire mũno nĩguo tuone atĩ mũrĩmi at least nĩ ahota kuona ciringi na ekĩra mũhuko tũtingĩkiuga nĩ kũũru mũno tondũ kũrĩ maũndũ mamwe mathiagĩte na mbere thirikari nĩ pushĩte no amendment iria twendaga cia reforms itirĩ ciahinga ciũke harĩ mũrĩmi ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩhota kũgweta ũhoro wĩgiĩ majani ithuĩ andũ a majani akũria majani tuotaga ta tũriganagĩra mũno na tũkĩmenyaga atĩ okorwo nĩ ta last year nĩ ithuĩ twarehaga ndora nyingĩ mũno gũkũ exchange ana majani makorwo marĩ ma exchange ana na rĩu tũriganagĩra mũno hĩndĩ ya fertilizer rĩrĩa tũkũigua kũrĩ na subsidy cia fertilizer ta last year nĩ gũtagwo tũrokire kũheo subsidy ndagĩka ya mũico tugakiuga atĩrĩrĩ okorwo nĩ ta mbembe icio na gũtirĩ kĩndũ tũkiuga ikĩrehaga harĩ kĩrĩa although nĩ tũkĩhotaga kũfeed ithuĩ nĩkĩ andũ a majani tũriganagĩra na majani nĩmo mararĩ exchange ana ĩrĩa nene thĩinĩ wa Kenya tũbataire gũkorwo tũrĩ mũstari wa mbere na koguo nĩ tũkwaji CS wa agriculture mũtahikagwe rita rĩrĩ to nĩ hĩndĩ fertilizer ĩraprocure twĩkĩrwo mũtandao-inĩ nginya budget-inĩ tũkamenyagwo atĩ ithuĩ arĩmi a majani tũraririkanwo mũno hĩndĩ ya subsidy thengi mũno ũcio nĩ uge wa arĩmi a macani kuma rĩenderio rĩa macani rĩa Kĩnunga na arĩa magĩtũraga kũrĩa mwena wa Gathuthi na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ itũra-inĩ rĩa Kĩnunga niĩ ngetwo Thĩũri wa Mbogo na mũhũri wa mbica tagwo James Maina nĩ ngatho mũno kuma kũu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na tũrĩa wakĩigua nĩ atĩ onao no maragĩteta nĩ maũndũ matiganĩte ona gũtuĩka nĩ marakiuga kũrĩ ona gaceneni ka mwĩhoko na kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a no nyende hihi ũkorwo ũgĩtwĩra inyuĩ nĩ mũrona ta mogarũrũku maya maramũteithia reke tuge majani to nĩ mamwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mathĩna nĩ mamwe tũtingiuga reform tũteithĩtie kĩndũ 40% tondũ tũguo ngugĩte naguo mũrĩmi wa kũrĩa Nyĩrĩ auga thĩna ũrĩa ũrĩ bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ mwĩyendo twathura directors mbere biũ mambire rĩu mathiĩte rĩu makamba magacenjia watho wa kuga maikare mĩaka ĩngĩ 3 mahinge mĩaka 6 ĩyo tiyo yarĩ reform harĩ farmers mũrĩmi wa macani augĩte director athiĩ tamu ya mbere arĩkia gũthiĩ ya kerĩ ainũke ta president no rĩu nĩ gũcokete rĩu ona arĩa marĩ hau kabere nĩ mahanaga ta mena gatha kanini tũrona ta tũgũcoka arĩa twarĩ na nĩ tũroria andũ arĩa twathurire na thĩna mũnene mũno tũkĩeheria arĩa marĩ kuo matikae gũtũcokia arĩa twarĩ tondũ
riria tuthuranite to riu ni turathuranire mweri mwaka ucio rathirire ri wacoka ugatuika ati directors ningi ni megwikara miaka 3 ati makauma 2027 ri githe twakima murimi kihoto giake gia guthurana mwaka ucio ngi wariho niki kiratuma metigire guthie rotation aikor marutite wira ndiukenda guthie muno juga reform ndi tutwarite uru no ni tukwenda guthaira na kwira minister wa Girigasha na twire chairman uri urathurirwo ugwitwo bwana Chege Kirundi is my friend ni metikire reform irute wira githambo marathanire itena rimwe maraingatirwo na mbu ndu arimi kurakara tutikwenda arimi makinya marakarira githambo mararakarire tondu murimi hari akinyite anake aturathomithia ni digital na ni maroria maundu marathie tutikwenda andu makarutwo na bara tukana makarutwo na thayo kugu no nyende kwira directors metikire reform irute wira matige gucikomera tondu bururi wa Kenya ni uri mutugo report yauma aria mathurwo ma implement mathia makamikomera kugu ntukora kwira KTDA ni ndi umwe muhuraniri wa ihoto cia arimi a macani report iria yari ya munya ya reform irutithio wira na ihenya toria kwahotekeka na directors matikage na mwendo ni mathie rotation no koroti board ni reda rotation arimi ni meharie guthio rotation nigetha okoro kwi directors wahitia ni ehere kana acokio nyume hau juke horo wigie broker juga gwitu Muranga tutukorwo na broker akugura macani na no nyende kuga broker ni murimi na ni mwana biashara wa bururi wa Kenya tungitiga KTDA iri monopoly itwike ati KTDA ni gukorwo ni weragura macani iri iki ni kuhinyiriria murimi agikorwo mundu no aheo license ya kugura macani mundu ni aheo license na arumirire watho na afuate watho wa bururi wa Kenya no ndakerwo ati ahinge githii giake andikite aruti a wira ahandite macani make angenda kugura macani goro taru he githigi kumwe kuria Muranga kiragura ciringi 40 pa cia mweri kirari ha murimi na ciringi 40 gikuria kiru ciringi 40 ni ndi aheo ciringi 25 urenda kunjira njikare kwa 25 niki handu hathi gwa 40 kugu murimi ni aheo freedom ya kwenda macani make kuria kwenda tondu murimi erwendie kwa KTDA tugikora tukiriho ciringi 10 na gutire mundu ukaria kira tungithura ni hawking ati ko mundu ready acai kuria barabara mundu uri uragura macani ni athie mugunda kwi murimi uri kumwenderia macani amwenderie macani na mandikanire no ndakagirio kwendia macani make tondu kungitweka ati KTDA ni gutigwa ri wiki kuona murimi te kuhinyiririo na hindi imwe gwitu ni kwari na andu acio magoraga macani na tutiateagirwo cai tutiathuraga macani tutiekaga matharau tondu cai wakwa wateo haha hena mundu ngi wakugura haria koguo kire ingienda kuga ni ati ni guke muguri wa macani macindane na KTDA nigetha wandera macani makwa ngona ha kwendia no ru KTDA ngite macani makwa no njoire ndware kiugo kia ng'ombe njitiririe thumu Bwana Goba kende mucokeria hau Wambui ndaigua Wambugu ni murata wakwa muno na ona kiria kiratuma wigue PS I mean CS wa Girigasha ona bo Mutahi Kagwe akiuga ni guku institute ruhonge ruretwo Agricultural Police Unit ni ugwati ucio onete na njokie ngatho muno ugwati wa riri mafactory maya tungithie direction iyo waigua Wambugu arekereria nayo ri na ngumwirira hahe murata wako ri ndaigua bwana Kariuki ako very explicit tondu rigi murata wa mundu ni makunyanaga makera na gacira kau tungigera kau no tuhingire mafactory maitu factory citu ni ikoragwo na nyamu itagwo supply agreement na arimi yao tondu no muthi ndungi establish kiganda kia millions 100 millions of money ucoke ukorwo utekumenya kuria raw material ikuma iyo no ikorirwo ni kiria ni mbeca woya watwara in dead use juge gacira kau Wambugu auga ri ni gugwati munene muno
na nĩyo ĩretwo T-hawking ti maũndũ mangĩ nĩmo mau tondũ no aigua arauga mũrĩmi monane na mũgũri wa macani from all anywhere oke amũgũrĩra ciringi 40 ithuĩ tũkĩmũrĩha 25 he or she will be home and dry no nyende kũmwĩra atĩrĩrĩ ona ũguo ũraigua mũgũri ũyũ wa macani ti mũndũ ũngĩgũrĩra mũrĩmi atĩ amũsustain for ihinda inene wa mbere ciringi icio 40 tarĩu kwao mauga maheanĩte bonathi yarĩ ya mbeca cigana ciringi 51 wongerere ciringi 25 nĩ ciringi 76 ũyũ wamũgũrĩra 40 nĩ maumano au na wanyita wega 40 na 76 nĩ kĩnene that goes without saying mũrĩmi toko arakĩona mbeca cia naihenya rĩu icio cia naihenya rĩ no ndĩmwĩre ũrĩa angĩciona na no ngũmũcokeria haha tondũ ona ithuĩ tũtirĩ tũraiganĩra na ciringi ici 25 na nĩ ngwenda gũtetera bodi ĩno ĩrerwo akayaingĩrire ciongererwo niĩ I have always been for the more money na mũrĩmi anengerwo atige gũtinda akĩigĩrwo ona mathabu mekwo na statistics cioneka nĩ sustainable tondũ kũrĩ ũndũ ũngĩgĩka ũmũthĩ ta rĩu ciringi icio 25 tũtingĩcicokia na thutha kũngiura kana kware mũrĩmi thutha wa mũico wa mweri kuma mweri 5 akoragwo etereire mbeca akaunti cia macani marĩa atuĩte rĩu ngenda kuga atĩrĩrĩ au ndakwĩra tũtikomete no tũrarora no na macani maitũ tũtimendagia atĩ matuo ũmũthĩ magathiĩ direct thoko-inĩ magũrĩtwo nĩ harĩ ga chain na ga process of course nĩ hakĩrĩ thikũ cia processing kũrĩa factory kuma mauma mũgũnda magacoka nĩ megũgĩtransport all the way to the auction na ũhoro wa gũkĩmenya gũkĩbangwo nĩguo magĩkinye kũrĩa auction-irĩ nĩ kahinda gatĩkaga at least 45 days ona gũtuĩka ona hau no handũ tũrenda kũrora kono kũnyihanyihio thikũ icio rĩ the better na nĩ the better to the farmer kaũndũ kerirwo na niĩ ndingĩthiĩ nako Wambui na ũnjĩtĩkĩrie atĩ twaingĩrire na mũrũrũngo atĩ twahatĩirwo kĩwanja nĩ thirikari it was nothing like that ithurano icio twekire in the year 2020 ciarũmĩrĩire memorandum na articles citũ tondũ nĩ kwarĩ mahĩtia mekĩtwo ndũngĩgĩikara kambuni-inĩ ina shareholders watho nĩ ugĩte especially in our memorandum and articles article 6 terauga more than 15 months that is 1.5 years utegwĩtana utetanĩte it's yes more 1 and 3 months 1 year and 3 months utetanĩte mũcemanio wa AGM ta kambuni yatuĩkire yaku bodi ĩyo yarĩho mau nĩ mahĩtia mamwe twa macukagĩra number 2 nĩ kũrĩ na director marĩ mathurwo as a matter of procedure through rotation tondũ mĩaka yao ĩtatũ nĩ yathirĩte no directors aya nĩ kwagĩire na cira igoti-inĩ wona mathiĩ rĩrĩa cira wathengirio matiathire makonivini AGM nĩguo moke meko atĩa mako merigare in the office ũguo marĩ they were not legally in office na mwaka ũcio ũngĩ ningĩ warũmĩrĩire director arĩa marĩ mathiĩ rotation matiathire ũguo bodi hatigĩtwo na andũ aya forum gũtiarĩ na kĩndũ gĩtagwo quorum ũguo na biacara ĩrĩa yekagwo thĩinĩ wa factory citũ mitaga threshold ya quorum mau nĩmo maũndũ marĩa twandĩkire na tũgĩserve all the government institution nĩguo mone ũrĩa factory citũ iratwarithio ũguo ithuĩ ona tũtiarehirwo nĩ munya we came on board through our memorandum and articles of association na each and every director wa ihinda rĩu nĩ acabirwo na notice ya kũmũrio ke mũcemanio tondũ mũcemanio wĩtagwo extraordinary general meeting ũrĩa rĩu wetanĩtwo nĩ arĩmi we invite them moke
niguo meyarĩrĩrie through what we call the natural justice niguo oneka ndarĩ na mahĩtia rĩ agĩcokio bĩ itĩ ciao ciatindire riũa rĩgima hau nĩ ũndũ wa kũnyarara arĩmi nao arĩmi through article 75 ya kambuni itũ ekiuga mutingĩgĩtiga kambuni yanyu ehana atĩa. That is where we came on board na nĩkĩo mĩaka ĩyo ĩtatũ ngĩrĩkĩrĩria ũhoro ũcio kũrathire makageria gũthiĩ igoti-inĩ no igoti rĩarora rĩkĩona rĩtingĩtũingata because we were legitimately elected by the shareholders. Mbere ya tuthiĩte na mbere nĩgetha nĩ watũhutirie ũhoro wĩgiĩ thoko kũrĩa mwena wa Mombatha na no nyende twacokereria ũtũtarĩrie maũndũ maigana ũna no mbere ya tuthiĩte na mbere renda tuthiĩ kũrĩa mwena wa Gatundu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Weru wa Mwangi nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria uge wa aikari a mwena ũcio. Weru, mwarono waku. Nĩrwo mũthĩ mwĩrori wa Inoro TV tũitũra-inĩ rĩa Kanyoni Gatundu ya Rũgongo na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na arĩmi a cai na nĩ tũkĩũĩ sekta ya cai kũringana na riboti ĩrĩa ĩrarekirie kũrekererio nĩ rũhonge rwa Tea Board of Kenya ĩrauga atĩ cai nĩ ũrakorirwo ũkĩandĩkithia maumĩrĩra mega mũno mwaka ũcio ũrathirire na ũragĩkorwo ũkĩrehera arĩmi mbeca nyingĩ makĩria o hamwe na bũrũri na haha ndĩna anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya ũrĩmi wa cai arĩa ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria nao matwĩre atĩrĩrĩ tũkanjĩrĩria na rĩtwa rĩa kure twire kana uhoro ino wa makana uguo kuratuika ati cai ni urarehire mbeca nyingĩ rĩ maundu maya mĩhuko-inĩ yanyu uguo nĩguo kuhana. Ngwenda kwamba gwĩtangatha rĩtwa rĩakwa ĩtagwo Kĩrago wa Kuogo kuma itũra rĩa Kanyoni na Kanyoni Gatundu North constituency na thĩinĩ wa Chania thĩinĩ wa ward ya Chania. Niĩ kũringa tondũ mũrĩmi wa macani ndingiuga nĩ tũtwarĩtwo wega atĩ nĩ ũndũ wa bonathi ĩrĩa ĩrahĩtũkire tondũ nĩ gũkoragwo kũrĩ na mathĩna maingĩ marĩa tũkoragwo tũkĩgera tũtarĩmia macani nĩ tondũ ũhoro wa gũtuithia tũrĩhaga ciringi 15 thĩinĩ wa kilo ĩmwe na tũgacoka nĩ twĩkagĩra fertilizer nĩ twĩkagĩra thumu na ta rĩu bonathi ĩrĩa ĩrahĩtũkire tũrarĩhĩtwo na ciringi 46 na nĩ twĩrĩgagĩrĩra gũkorwo tũkĩona kuma ciringi 60 na rĩu koguo tũtingiuga atĩ nĩ tũratwarirwo wega nĩ ũndũ wa bonathi ĩno ĩrahĩtũkire ya last year no rĩu thĩinĩ wa mwaka ũyũ twĩna mwĩhoko mũnene mũno tondũ thĩinĩ wa ũrĩmi wa macani o ũrĩa tũratua macani maingĩ nĩguo tũkoragwo twĩrĩgĩrĩire kuona mbeca nyingĩ. Bwana Kĩrago reke tũkorwo tũkĩaranĩria na mũrĩmi ũyũ ũngĩ o kuma gũkũ itũra rĩa Kanyoni no twĩre mĩeri ĩno ĩ haha mbere mweri wa Januari wa kerĩ na wa gatatũ nĩ gũkoretwo na riũa inene mũno hihi riũa rĩrĩ nĩ rĩhutĩtie kiro cianyu iria mũkoragwo mũgĩtua mahinda-inĩ maya? Wa mbere reke ndĩgweta marĩtwa ĩtagwo Julius Kamau kuma gũkũ Gatundu North itũra rĩa Kanyoni. Rĩu mĩeri ĩno ĩho macani ndĩrona marendete gũcoka thĩ mũno nĩ ũndũ wa riũa no rĩu nĩ maracokire mbura Ngai aratũteithia arakiura marambatĩra no rĩu kĩndũ kĩrĩa ingĩũria thĩinĩ wa thirikari nĩ tũrenda fertilizer na fertilizer tũgũithĩirio bei kidogo tondũ nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũrĩre ũragĩthiĩ ũkĩhana. Matanya maku nĩ marĩkũ mwaka ũyũ ũrĩmi-inĩ wa cai? Matanya makwa thĩinĩ wa ũrĩmi wa macani niĩ nĩ ndĩrona tondũ nĩ ndĩrona mwaka ũyũ nĩ tũgũkorwo na kiro nyingĩ kũringana na ũrĩa tũrakoretwo na kiro iria cirarĩ tũrendetie mwaka ũcio ũngĩ. Rĩu koguo niĩ no njũrie thirikari ĩtwethere thoko nĩ ũndũ wa mabũrũri macio kũragĩtuĩka atĩ mambe mathiĩ kũu makĩrore ũrĩa kũragĩthiĩ nĩgetha tũkĩone kana hihi nĩ tũgũkĩhambĩrio bei ya ũrĩa tũrakĩrĩhĩtwo mwaka ũcio ũngĩ. Nĩ ngatho ũcio nĩ uge wa arĩmi a cai kuma gũkũ Kanyoni Gatundu ya Rũgongo magĩgĩthiĩ na mbere na gũthingata thirikari atĩ ĩtigĩrĩre atĩ thoko ya mũrĩmi wa cai ndĩnakorwo ĩkĩhutio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũragĩkĩigua magĩthiĩte na mbere na gũkĩhutia thoko ya cai wa kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya mabũrũri-inĩ marĩa tũkĩendagĩria na magakiuga oho no makĩende gũkorwo magĩkĩgũithĩrio thogora wa bataraitha nĩgetha magĩkorwo magĩkĩmĩona na njĩra hũthũ. Kuma gũkũ Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu handũ-inĩ ha Inoro TV niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi.
Nĩ ngatho mũno Weru wa Mwangi. Na thutha wa uge ũcio wa aikari a mwena ũcio wa Gatundu, tukwamba tuikirie oro hanini turore mamwe ma mohoro maria ũrathiĩ na mbere na kuharĩrĩrio gũkũ kwa Inoro TV mbere ya tucokereirie na ndereti itu tugathi kuraya. Kirio toire werireirie gutwika kirio ikinya rimwe mbere guku Thika Institute of Business Studies. Menya maige megie hospitality na tourism, ona kana ucenjie maundu na journalism. Thondeka rucio rwaku na kothi cia IT, business na engineering. Hinguka mwikire-ini waku wa maundu na fashion, interior design, hairdressing na beauty. Rehe ugaruruku na kothi ya social work, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Intake ya April 2025 no irathie na mbere. Wiyandikithie o riu. Tips College, a highway to future success. Twarekanire wona gaka ukamenya ni Top Care yoka gutinangia. Haha nugamite ni mugunda mweru nywa twahingura guku Juja wa 595,000 only. Na kuwa guku Joska Kagudo Road kuria tugutoboreire mai ma borehole turakwenderia 445,000 only. Naguo ohoro mwega ni ati wona wariha deposit tugagwitikiria gwaka hau icio ingi urihage wi gwaku. Migunda ino tukuirigeire wega na ikingi cia koroga na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana tuhurira thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Jane Wangari Dirango. Nafanya kazi shule inaitwa Dhome Boys, mimi ni mpishi. Niliona watu wameanza kushinda kwa TV. Ndio nikakuwa interested sana kuanza kucheza. Nikajaribu, ndio nikapigiwa simu nikaambiwa mimi ni mshindi wa 500,000. Nilifurahia sana hadi nilishindwa kufanya kazi. Hii pesa kwanza nimepanga kuanza biashara yangu, niache kuwa mwajiriwa sasa. So watu waendelee kucheza, siku ya mtu ikifika atawin. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18. Experience Dubai in a View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Bururi wa Kenya na Netherlands guikiranira ngirimiti 3 cia unyitaniri. Kanitha wa Catholic guthie na mbere gutetia thirikari ni kwaga kuhingia ciiraniro. Kamiti ya kung'ethanira na wongerereku wa mbara cia kimicii kuoya mawoni Nyandarua. Na komishoni ya motungata ma muingi guthurima aria marenda gutuika vice chancellor a University wa Nairobi. Nini ndiramenya nyumba eno waumire tene no mwiri waku ukoragwo guku tiga guikara tari kuringiririo meciria ni maumagarire ona mwiri no umagarie thie nie ni nguthie mwana wakwa reke ngutigire ugi wakwa kuma ngoro-ini
ndi munini nĩ ndarĩ na indo no ngĩrĩa maisha itekwĩbanga mũtũrĩre-inĩ itekũrora maisha makwa ma rũciũ. Mwana wakwa wĩigĩre mũrirũ nĩguo ndũkanerire thutha-inĩ, ndũkanariganĩrwo nĩ kũhe rika rĩaku mataro maya ndakuhe. Dial *811*447# to get mwana wakwa. Nĩ twacokereria arĩkĩreka rĩa mũthia rĩa ndereti tu mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũrarongoreria ciĩgiĩ thũgũrĩ ya macani na makĩria mũno mahinda-inĩ maya gũthiĩte na mbere na gũkorwo na gĩthagathago thũgũrĩ-inĩ ĩno ya macani na ihinda-inĩ rĩrĩ ndenda tũrike ciĩgiĩ wendia wa macani kũrĩa mwena wa Mombatha na mũndũ gwĩtwo Wambũgũ no nyende hihi ũtũtarĩrie kana ngĩamba gũka kũrĩ Kariũki no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa mũrona hihi ta mũkũhutio mũno gwoka nĩ thũgũrĩ ya macani mwena wa Mombatha, tũkĩmenya atĩ kũrĩ na macani maingĩ mũno marĩa marerĩkana marerekeirio mwena wa Sudan kana bũrũri-inĩ wa Sudan, no rĩu bũrũri ũyũ ũgakorwo ũkĩrũgamia thũgũrĩ ĩno. Tuge ũhoro wa thũgũrĩ ya macani kũrĩa mwena wa Mombatha, formula ĩrĩa mahũthagĩra nĩ auction. Na under the Tea Act reforms nĩ kũrarĩ na ũndũ ũretagwo minimum reserve price, bei ĩrĩa ũtangĩgũra macani thĩ yamo. No after pile up ya macani ma West of Rift, minimum reserve nĩ yasuspendirwo rĩu ĩtĩkũcũĩtĩra rĩu nĩ free market ĩrĩa ĩrakĩaffectwo nĩ maũndũ ma wĩingĩ wa macani na ũnyihu na kũringana na agũri. Rĩu Sudan tuge rĩu market ĩmwe yambĩte kwehera for a period ĩrĩa tũtoĩ. Wa mbere nĩ gũ-create uncertainty na kũgĩa pile up ya stock. Tũra expect rĩu macani bei considering maũndũ factor icio nĩ kama mekũgwa thĩ tondũ mekũingĩha thoko makĩgeria gũcukuma nĩgetha mehere thoko magũrũ bei ĩthĩ. No tũkũhope thirikari nĩ gwĩka through the Ministry of Foreign Affairs na President arangi na andũ ma Sudan ona magĩthia na mbere na the issue cia instability cia bũrũri wao matige ko affect ũhoro wa import na export cia both countries. Gwĩciria rĩu thirikari yao no ĩgerie all the best it can. Rĩu kũrĩa ũhoro wa ngugaga ũhoro wa thogora ũrĩa wacetetwo nĩ macani matangĩgwa. Rĩu mwena wa kũrĩa mĩena ya Rift Valley macani mao magĩkĩaga kũgũrwo marapaĩro rĩu ĩrambindire macukumo tumendio ona marendagio ndora ĩmwe. Nĩkĩo rĩu kũrĩa mwena wa West ũkaigua nĩ marateta mũno tondũ ona bonus nĩ gũkiuga mararĩo ciringi 10 nĩ changamoto. No rĩu thirikari rĩu ena ũndũ minister araproposaga kwĩna ũhoro wa proposete dealers magachanjo some fee kũgeria kũmarket macani. Maybe no njĩra ĩmwe ya kũgeria gũkĩma push through other markets. No still through Ministry ya Trade na Foreign Affairs tondũ mena missions mabũrũri mangĩ no magerie mũno kwendia those other markets. Tondũ tarĩ kwĩ market ciĩho ciokire Sri Lanka ĩgĩũka ĩkĩdominate over Kenya ta cia Middle East. Market icio ciothe nĩ cioirwo nĩ Sri Lanka na ta macani ma orthodox maria kuhindi bana promotaga factory imwe. No factory cianjia kuthia orthodox Middle East ikiaga kunywa ma Sri Lanka na performance ya ithe imwe last year especially rathite orthodox nyingi ni irathire thi muno tondu the wa ni kurai na stocks nyingi muno cia cai wa orthodox. No gitumi kimwe na ndiramenya thirikari kana ni intervene yatumire thoko ya Iraq Irani ithuke. Kwĩna trader kana broker through biashara ya macani mekire money laundering. Sai wa Kenya ukibano kwendio Iraq, and that's for a fact, only fact. So that na ukiga that case na sai wa Kenya ukikibano no na market yo ya Middle East kibanito na no main consumers ma macani. So macio maundu amwe ni diplomacy through Ministry of Foreign Affairs na Trade to make sure that macani ma Kenya ni marake penetrate market ira cia tene
na kukigeria kuhingura market cingi especially guku Africa. Bwana Wambugu ni urona hihi ta gukorwo ati ni gukoretwo na mathina maingi maria magumire thuguri ino ya macani na riu gukorwo bururi wa Sudan uria ni umwe wa mabururi maria makoragwo na thoko nene ya macani ma Kenya gukorwo irugamitie kana kugiria wendia wa macani bururi-ini ucio ni tondu wa maundu matiganite ma kiuteti gatagati ga bururi wa Kenya na bururi ucio ri muri na matanya mega urimi-ini uyu kana hihi kuri na matanya mwinamo urimi-ini uyu? Okay, ni wega. Uhoro ucio ni muritu muno na ni uhoro tumakite indui tarimi ya macani a bururi wa Kenya. Na miaka iyo iri koretwo ho, the former deputy president Rigathi Gachagua hindi akoretwo ho ari deputy president. Tutigweta maundu macio magikika. Koguo no twende kwira minister uria uthuritwo riu Mutahi Kagwe arie na president, na no twende ona kwira president nieti ni mutari wake, no njende kumwira anyihie bara muno na mabururi maya mangi tondu wi kaundu keyumiririe guku bururi witu na itwika ni kahutia bururi wa Sudan, na niko kiratumire cai witu wirwo nduguthie kuo. Koguo no twende kuga maundu magikwo ni maroragwo meko affect murimi wa macani atia kana murimi uri ungi. Twire president arie na bururi wa Sudan, twire minister arie na bururi wa Sudan, tucoke twire ambassadors aria othe mathuritwo ni president. Wira hoti kurihwo mbeca na igoti ria Kenya, wira ho ni gwetha thoko cia macani na gwetha thoko cia kahua. Mabũrũri maria ithuĩ tukoragwo na ambassadors ni mabũrũri maingi muno. Koguo bururi wa Sudan toguo ngigura macani, ambassadors aria othe mathuritwo ni president ni marute wira wa gutwethera thoko kundu kungi, nigetha bururi umwe wahia bururi ungi ugakigura. No ti marihagwo na mbeca cia bururi wa Kenya na gutirĩ na marketing mareka. No njoke njire board ĩrĩa ĩkuo ya KTDA tongoretio ni chairman Chege Kirundi, ni mundu wina experience njiganu ya gwetha thoko, manyitanie na board members aria angi. Ithuĩ kiria tutirenda kuigua muthotho wi handu, turenda kuigua macani ni twarihwo mbeca njega na macani ni magurwo, tondu gutire murimi ukuma macinani athi akenderie macani make. Koguo ucio ni wigiririki kuri thirikari na ni wigiririki kuri board members na ni wigiririki kuri directors na managers aria tuthurite. Koguo murimi kiria etereire ti ng'ano ati Sudan anga Somalia anga Egypt murimi ena patana kuriho mbeca ciake cia macani na ariho mbeca njega to ni athuranite. No tutikwenda kuigua ni athurite president, ni athurite deputy president, ni athurite board member, ni athurite directors, athie amwethere thoko murimi aenda ikira mbeca muhuko. No ng'ano ati kwi bururi wina bara anga kwi bururi wina ki murimi ndai na handu guthi kwenderia macani. Wira wa murimi ni gutua chai, atware factory, chai uthio akona pay slip yandikitwo kindu kiega mwisho wa mwaka. No ng'ano icio ingi murimi wa macani ndarashida. Bwana Guba, ni turamenya kwina macani maingi muno kuringana na riboti iria twamukirite, makiria wa makonteina 200 iria ciratanyitwo gukorwo igitwarwo na iria ciri icukiro-ini ria meri ria Mombasa na iratanyitwo gukorwo igitwarwo Sudan. No tukamenya na kuri na ingi irariria-ini cithiite na bururi uyu ni warugamia thoko ya macani ma Kenya. Uritu uyu gukorwo hana atia kuri murimi na kuri mwendia wa macani guku bururi-ini, uguo ni kuga kuri bururi uri wothe? Okay, thegio Abui. Bururi ucio wa Sudan ni umwe wa mabururi matano maria makoragwo mari ma mbere matongoretie thiini wa uguri wa macani. Na in fact toguo auga macani maria mararugamirie mararoraga bururi ucio wa Sudan thutha wa sanction ino marare worth 1.3 billion. Uguo ni macani maingi muno na no twirane atiriri he tumaundu tungi tungingiranie ta data director at my factory level. Na athuria ni mararia wega magapuridi na the government thirikari kuma gwi president CS wa Girigacha na wa trade ma intervene thiini wa undu uyu utanagithuka makiria tondu
ti kaundu kega umuthi ungiruci customer umwe thiini wa biashara it means a lot na na wakeigua volumes iria turaki-expectaga na nginya kiria returns iria in monetary value iria bururi uyu urakirehaga na gaka no kahinda kanini uguo ingienda kuga atiriri no tukene ithuĩ twĩ ta arĩmi ona ithuĩ tũtingĩenda kũigua kaũndũ kau karerwo na Wambũgũ atĩ stories. We are not made of stories. No he maũndũ mangĩ ũtangĩkĩhota gwĩka we at your capacity. Ũguo no wega harĩa hakĩrĩ na responsibility gĩtĩkwo ũrĩa yagĩrĩire. Kaũndũ kau kangĩ ingĩenda gũcoka kuga na nĩ ngwarĩtie ũhoro wa T-board na harĩa right from the beginning. Mbere ya tũcokete hau harĩ T-board no nyende ũkorwo ũgĩtwĩra mwaka mũhĩtũku nĩ tuonire kũrĩ na wongerereku kana kũrĩ na ũnyihu wa macani marĩa twendirie nja wa bũrũri gũkĩringithanio na marĩa manĩrĩirwo kana ndanyita kĩũria kĩu na reke ngwĩre ũrĩa kwahanire. Na Bwana Kariuki nĩ auga ũhoro wa nyamũ yetagwo reserve price yarehetwo nĩ Waziri Munya. Reserve price yari ya kugitira murimi ndagakorwo akĩendia macani make below the cost of production kana garama ĩrĩa agĩthiĩte akorwo magĩthiĩ igũrũ wa ũrĩa magĩthondeketwo. No njuge reserve price ĩyo ta rĩu niĩ njuge ta factory na iria tũkĩriganĩtie nacio rĩ ndionete withdraw kana gũthengia kwayo ĩgĩtũ affect to nĩ tũkoretwo tũkĩendia macani wega. Piling ya macani kana absorption ya kũrĩa auction macani kwaga kwendio rĩ yarĩ na ũndũ ũmwe no cio nĩguo ona rĩrĩa guokire reserve price rĩ mũgũri augire atĩrĩrĩ handũ ha kũgũra macani maya matakinyĩtie quality matakinyanĩirie ikĩro ngũre goro rĩ kaba thiĩ kĩmunye thiĩ kĩru kũrĩa kwĩna macani mega njoke ikũmbĩ ndĩmagũrĩre goro. Nĩkĩo wonire icio ya macani kũrĩa makĩaga gũthiĩ tondũ mũgũri nĩ arĩ very decisive. Nĩ wanjĩra ngũgũra bei ĩno na niĩ ngũkĩgũra kĩrĩa ngwenda kĩra-meet standards. Nĩ tũiguĩte o hau nĩ tũiguĩte nginya thirikari rĩu ena advocacy ya quality. Na muthuri ũyũ nĩ mũtongoria na nĩ njiguire auga ũhoro wa gũthura macani atĩ tũngĩrekereria macani mambie kũiyĩrwo guo mĩciĩ ũguo ona gũthura matingĩthuraga nawe mbeca ũranwo nacio tondũ cai wĩ kĩndũ kĩmwe na nĩ ũrona nginya thirikari the government of the day is very much keen kwĩra andũ matue macani quality tondũ nĩ marĩkirie kũmenya waga gũtua quality njega nawe mbeca nĩ waranwo na rĩu West of Rift mũtino ũrĩa magĩire naguo nĩ tondũ o nĩ kũhũrũra na macini mathiĩ kũrĩa marenda volumes mathiĩ kũrĩa marenda ũingĩ no ti ũingĩ wĩna ũigĩrĩrĩki wa ikĩro iria ciagĩrĩire. Ũguo kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩa result rĩ ũguo na no nyende kwĩra andũ aitũ ũguo tũmeraga merĩ na mũrũri mathiĩ na mbere na gũthingatana na ũguo tondũ nĩ mbeca ciekuo kwĩ macani marĩa mega. Kau kangĩ ka mũico rĩ nĩ ga traditional markets na nĩ ciagwetwo nĩ Bwana Kariuki. Nĩho ngũkaga ha T-board wĩra wao nĩ ũcio wa gũthiĩ gũcaria na kũhingũra thoko icio njerũ nĩguo macani maitũ makĩgĩa na kũndũ kũingĩ marathiĩ. Nĩ ngatho mũno kũrĩ inyuĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gabriel Ngũmba nĩ mũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa ikũmbĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Oho nĩ tuma na David Kariuki kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na no tuma na Wambũgũ wa gĩcunjĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ
kaunti-inĩ ya Murang'a na maundu megi cai kana macani ni ndereti ona tungiambiriria umuthi tutangirikia no ni maundu tuguthie na mbere na kurora gutigirira o tukigeria gugitigirira ati maundu ni magithie na njira iria yagirire na murimi wa macani thengia wa wira munene aruta ni akorwo akiona kindu mihuko tugagihoka ati ona thirikari ni guikorwo igitacukia makinya gutigirira ati murimi wa macani ndanatuika wa kuhofoka na hau ni tugukorwo tugikinyia ndereti tu muthenya wa umuthi tugikuririkania ati muthenya wa rucio tafarira ya uge waku no igathie na mbere gikwendithiria kiumia kiega ni njitagwo Wambui wa Macharia wi wa bata.